Thank you. Asante sana gukune gwa kameme kayo kamwe gitugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho ni gututhikiriria guku Kenya na kuria na Kenya. Thank you so much. Waratwirora thiini wa Kameme FM official fan page. Asante sana. Ona wewe tarahota gututhikiriria ni ngatho. Patrick Ndwati we Kameme ni muno wajira ungeigua ritwa ria githunguriri tucio uguo ucio no anga mukatoriko ndirecirie no uguo. Asante sana, thank you so much. Na ndumiriri ni nyingi muno ni tugucirora tugithi kuinikiriria muthenya wa muthi twina njorua ya kothi mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi ni ngatho Mheshimiwa Moses Kuria waziri uraiga wi mitambo-ini ni ngatho. Asante sana Mheshimiwa Muas waziri auga mitambo-ini waziri mitambo-ini ndagithikiriirie njorua no waziri wa trade ri yes mwena ndi privilege na ngaya kari gatuika chairman wa trade ni wa Nairobi kabisa wethane turuta wira akiriguo no nginya turute wira riu ni warikia class 8 riu ri na gwagituika ni tapati gugikwo mwana ucio areketie 8 yes riu kurekia 8 gwitu kwari we ni warikia cukuru niguo riu ni kurikia guthi gwetha wira ni undu wa ciana ici ingi mundu wa njuria kaide oguo auga kaide mukatoreki mundu ria ndeithirie njera muno na ngiuma ri etagwo Dionysius Kamau Mathu ugicenjia ritwa ni hau ni ndarutire ritwa riu ndio utingiabatithirio ku thaa cigana ri no ndwari mubatithie riu twathia kwa ya kibande riu ndathi kwa ya kibande ri ngiuga to ndioete ri ngiuga njitagwo Dionysius Mwangi Waithira utire na nginya birth certificate ku urute ku twacokire ndacokire wika research ya ritwa riu Bible-ini ngirikora ri Bible-ini ri wa maandiko atomo wow Dionysius tajere riu we ni warikia riu ni watuika wi wa tauni ndarikia riu ndi munene biu ndi munene riu aria turai nao ni marikia fora twathomaga nao ni marikia form 4 koguo riu ndirarigwo riu gwika atia riu ni wira kabanda ka mami ni kanini ni ciana ici ingi kurora kana ni nie riu gacagaca-ini yo ri mami akinjira ni ekundwara Nairobi ngefundithia makanika riu ni niguo ndokire na mundu mwe akingira wetagwo Kioko Muikamba tugithie Huruma gukarwo Nairobi ria mbere ngianjia kuona matawa ngimaka guti kundu gwetagwo Huruma riu ni urikire iti ni wagimara na woka Nairobi okay ni kurua no guo ukenda gukiume na ritwa riu to ni nywe mukirutaga wira ucio no ni ona ingiuga kugimara ndingikiurio tondu tutingikimenya ithui no mundu kugimara kana mwana ni hakiri very good riu ngioka riu ndo ndawa ya kibande riu ni ndoka riu gwa Kioko na kibande yakwa ndanini mwaka gikakiona riu ni ndoka ri gwa Kioko guka Nairobi to ni mami arutaira makanika Ngurogoni koguo na ti wanyu Kioko no wana kuu ari wana kuu gwitu ari wana kuu itura riu ni okite Nairobi agacano riu riraga mami he mwana uyu na uhe kanyamu kanini ndujikare nake ndemurute guka Huruma ri nake ni kuigwa igitwo ni mutumia ni munjaruo na wina muthuri wina mutumia wake makamuhe nyumba riu ngikora riu mega sigo Huruma kundutoa madoya riu ngikora riu mega sigo munjaruo ahikitie mubaruya na mena mwana umwe koguo maragia githweri nyumba riu twakomagera makotoni hau riu kianjia kuroka guthie Ngurogoni kwiruta horo wa guthondeka ngari mirango aretana nawe araikara kwene no wega tugi survive riu twathia Ngurogoni ngianjia kurutwo ni mundu tagwa Filipo ndutite makanika muno Ngurogoni guthondeka mirango ya Nissan bearing uguo maguru riu ngiruta kawira kau guko turaikara ri tukiingatwo guko turetwo ikaro araera na kamera ugakuingatwo riu gakuingirire tuingatwo ri Nairobi no nje kuingatwo tokawaide tukiingatwo tukirwo twethe nyumba itu twathikurukire na kuu kianda handu heho ciwa yahinguragirwo na thi ri hari na kanyumba kari ka mabati na mwena umwe ni makoti mwena umwe ni mabati tukiingiria matathi maitu kuu matathi maya ma green tukiingiria kuu riu tukiuga tukome kuu twitoro ri ni ngigwa ndetwo Mwangi kuja Kioko akija usiende no ni ndiramenya niki kumbe ni Kioko mahitania na mundu uyu tuingatwo turi eri no riu ni marona Mwangi ndakoragwo we muru riu ni ndetwo tuku ngirwo ni mwanake wa mundu etagwo Fred kamwana etagwo Fred naitwo na baba
higi thige kora ngima igiriro iguru na thamaki makinja ithe twega tutikuri otari haha haya na we tutina kuingata koguo kioko ni uingatirwo no mahitaniti anga ndamahe kire aramongera kamfati kumongera kia nyumba no ri we to mamu gwikara kuu kwa mututumia ucio ni arari ha haka jamu aheanaga aga 150 riu ni aregete kuriha riu ngiro we to mamu anyu ni arokite mami ni okete kunjerera mamu ni arokite na turehera mucere ri we hikara guku na wira mamu anyu we guku gwitu okari agatuhagera mucere guku Nairobi ndungioka wikitie moko mihuko ate woka gucera nene njiraga wa ifogu woka na kanyamu kangiriyo ni kurito muno riu ni akirumba ri gikena ma ngiria riu ngimenya ngate marucini kio kwathie ri ngire karatathi gakwa ka nguo ni njoke ku ni rucini ngithingira nguo ngicokia ngithie ngurogoni kimwa nie ri nie njerirwo nie ndigathie nduri na mahitia ni njikare ku akinja riu mamu wanyu ni ndi nawe ni murahika njikare ku we okari ukamwira ndiku no ku to ni arokite gutiake na thimu ati cia kuhuranira ati wire kuri ori riu ni ngenja ikara kwa andu ariku hacio no ni uraroka ngorogoni na ndaroka ngorogoni ukeruta riu ndaheagwo ni firivo uria andutaga kibao kia fea ikomi guka ikomi gucoka nie ngeingira ngari cia huruma ni tauni ngauga ndirathie Pangani ndakinya huruma ngarehe thina muno ni mwahitukia ngumagira Pangani nduri na mbeca ndina kibao no ru ndira ni safe nganywa cai rucio iruci ni ngori ngauga ni mwahitukia andu makandetera muige ngaumira huruma gakore ndakinya rucini ngathia maguru kuma huruma nginya ngorogoni ngandagera gaiciri ngathia maguru nduri na problem riu ri rucini riu ndire na kibao nganywa cai na mandathi mana ni ngakorwo ndi mbere muno riu wira ngorogoni ri ndakurire naturirwo ni ndagitari ira gutiri kindu kimarakara ta gukorwo wi muhundu we wahona uria kuria ikara no ngikua riu utuko wi muhundu that's okay wewe okay riu nie ri ngorogoni ri ndengagira tu jeans twa white ndari muthera theru riu no ndi munene ni urahota guthugura tu jeans twa white ni urahota kugura thabuni ngona u makanika ndurajuka ni ndwari wakwa die ciriti no njike mekanika riu ni hadathi ya kunywa cai ri ngikora mutumia ucio ndaugite mandathi ati tondu ria ruga ndanoka riu ngikora giikite kijani muteithie kuruga ni guthi kumuteithia ndandikitwo mukawa-ini kuria ndura ndagutaira mukawa utokite na guku ndagutaira mukawa tu twahinga cukuru mutumia tawo Julia ni anyereka mukawa-ini na rio hau ndura riu ngimurugira mandathi agikena akijira kawe kuruga akihe ciringi 30 nie kuheo 30 ndi ndona uguo akinjira no ngenda rucio uke undugire ngakuhe 40 haya ni rucio ndiathire ngorogoni ndungithie urakiheo tu 40 na hali ni twendi ni reke ngwenda mbia wira mukawa hau ni ndiacokire guthi ngorogoni ringi mujeru atwaikara nake ri agikua ui uri ugwitire muri ucio mujeru ucio ni akuire agikirwo ndawa wira-ini tugithi kumuthika Githumo ni kae ndathi Githumo ri ndiagikoire kuu ndatwarwo mucii ucio kwina mwanake muguruki wohetwo na mikanda ni ndiamenyaga ni ngithigi akinja ndimuhore ni ngimuhora kumbe ohoro ni ahuraga andu no ni ndamuhora ri ndamuhora tukigia story riu kuria uraikaraga riu nakuo ni gwathira tondu ndungigikara na mutumia ucio riu wauma icio ati mathiko Githumo ri na nä mauga ndacoka njoke kwao no ngä mea ndonire kawä ra må kawa-inä hau mutumia å cio na njä ra ngomage hau ke ngomage na mutumia å cio kamå kawa-inä karä no njeru icio nä cianyendire må no tondå rä a makorire tå kä aria story na må ndå wao atarä mwohe mamu wambire kuga mbu ndumä ra nä å kå hå rwo nä å cio må ndå å cio akä njä ra aca ndå kaume akä njä ra å citoke ta å nyango å citoke we nä wangu tå kä menyana tå kä anjia gå thiä gå cera nake haya ndake andu ao makene matigo we arokire gutuhoneria mundu ona tukirage riu nginya ni urahonia andu ni njaru cikinyenda kuginya ngiheo kamugunda ngerwa ati ngoka gwaka ha nginya ngirega gucoka Nairobi atire wacoka riu njikare ku no kae ni bia ndagite ndagire bia mieri iri ngitura ku mieri iri na kaboka wana kune ni kumire ni ngicoka gu ndakoire andu itu guku maripotete nginya central hindi ndio central wega borithi mwangi witu ni orire ki riu ndoka ngorogwo ni ndaire ucio andutaga makanika ni iri ngoretwo ngirutagira kamukawa-ini handu na Kenya mbeca taje tubesa ndrenda nguretwo kuo riu ni kae ngianjira mukawa hau ngianjia gukomaga kuu riu wira mukawa ndandikitwo wabutwo ri wathira ri ndikina nguona karatathi karia ka braki
riu ndwira kwa gukoma uguo ni ndakoma nyumba-ini cia video nyumba cia video twarikia kuona video ugatigwo kuma fomu-ini macio no twakoma utari nguo kauta nguo ciothe ugacihona karatathi wega ndugathugumire ndũkaingĩre ngũngũni na ndaa cigũthuguma twakoma ũtarĩ nguo nĩgetha citikagĩe ngũngũni na ndaa we rĩu ũrĩo wĩwe kaba ũrĩo mwĩrĩ rĩu rũcinĩ wokĩra wekĩra rĩ na twagĩkomaga andũ aingĩ ũkona nginya mũndũ nĩekĩra kagoti na mũbuto na agathiĩ wĩra wa wabici na akomete nyũmba-inĩ cia video rĩu gĩcabaibũ huruma ũguo mĩkawa nyũmba cia video rĩu nĩguo ndokire ngĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ akĩkora ngĩruga cabaci handũ ũrugaga cabaci wega bara-inĩ mũkawa-inĩ no ndarugagĩra nja mũkawa-inĩ okũu huruma kijana rugaga cabaci wega mũno no nguoye ngũtware Gĩthũrai kimwe Gĩthũrai njiguaga nĩ kũru mũno andũ moraga kũu Gĩthũrai hĩndĩ ĩyo na ngumo njũru kimwe nĩ kũu ndingĩthiĩ agĩũka hĩndĩ ĩngĩ mũthuri ũcio akĩnjĩra rĩrĩa ũrĩnjĩra tũthiĩ Gĩthũrai rĩ ha ũrĩ hagwate ngĩmwĩra ndĩheo 50 o mũthenya cio nĩ ngina matano kĩnjĩra tũrĩthiĩ nawe Gĩthũrai rĩ ndĩkũrĩhaga 70 na ngũhe gwa gũkoma haya niĩ ndaigua ũguo atĩ heo gwa gũkoma na gũkomaga video-inĩ twathire mũthenya ũcio tũgĩthiĩ Gĩthũrai kũndũ progressive nĩ ndakuona ngĩandĩkwo rĩu kwĩ wĩra wa mũkawa rĩu kũngĩruta wĩra wa mũkawa ngĩruta na gũgĩkinya handũ ũgĩthira ngĩkĩona rĩu rĩ kenjoke na gũkũ rungarunga kwĩna twathomaga nao pipeline kũu mokire Nairobi rĩu nĩ ũcanũkire rĩu ndathiaga kũmacerera tũgathiĩ kambuni-inĩ cia rĩrĩ kambuni cia industry area gũkua mĩtu gũkĩbokera mĩtu gũpaki maguta rĩu ndathiaga kũu rĩu ngĩthiĩ ngĩruta thikũ igĩrĩ ngĩcoka gũkũ kuoya nguo ciakwa nĩgetha njoke kũ na kũu njokete rĩ twakinya haha Gĩthũrai stage roundabout ndĩarĩ roundabout yarĩ kaũndũ keho karĩ na mĩtĩ hau ngĩcemania mũthuri etagwo Gĩtaũ kĩnjĩra niĩ rĩ korwo umire harĩa ũrarutaga mũkawa-inĩ ngĩmwĩra ndaumire rĩu ndathiĩ na gũkũ rungarunga gũikara kuo akĩnjĩra he mũndũ ũranyandĩkĩte na niĩ ndĩrenda kuma gwake wĩtagwo Ngorano endaga mũndũ wa kũmwenderia cai tu kũmũnyitĩra mandathi akendia cai thoko ya irio ngĩmwĩra aya na Ngorano arohurũka ũhoro nĩahurũkire ngĩmwĩra tũgĩthiĩ akĩndwara Ngorano cio akĩnjĩra niĩ ndĩrenda mũndũ ũĩ kũruga okorwo ndũĩ kũruga ndĩrakwandĩka ngĩmwĩra nĩ njũĩ kũruga mandathi nĩũĩ rũciũ ũruge nyone kĩruga wega agĩkena rĩu ngĩanjia kwendia cai thoko ya irio na mandathi rĩu twandagia nake tũkĩendia ũgĩkinya handũ rĩu mũtumia wake akĩgĩa mwana agĩkorwo na mathĩna maingĩ akĩremwo nĩ kũndĩha ngĩnja njethe wĩra ũngĩ rĩu niĩ ngĩaga rĩu wĩra kũu Gĩthũrai nĩ gũteceka rĩu guo kũheo toro nĩ andũ mũndũ etagwo Mwaũra enjanaga etagwo Kĩnyũthi enjanaga akĩnjiga gwake mũno ndakomaga gwake hĩndĩ ĩyo tiarĩ maũndũ maya mekuo nĩwe mũthĩ ndũgĩkoma kwa mũndũrũme hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ rũu twakomaga rĩrĩ ũmwe na tũtirĩ na meciria ta macio ma ũndaimono rĩu gũikaranga rĩu hau kũu ngĩona kawĩra ka mũkawa ndahutaga ũtukũ no rĩu ndirĩ na nyũmba rĩu ndakomaga kũu kĩrabu-inĩ tĩ-inĩ kũu igũrũ ngakoma kũu rĩu ngĩruta wĩra ũcio wa mũkawa ngĩruta kĩrabu kĩu gĩũka gĩkĩiyo kĩrabu kĩu kĩanyitana na mũkawa gĩkĩiyo nĩo Customer kĩarĩ kĩa mũtumia wetagwo Mama Ken kĩrabu gĩkĩiyo kĩaiyo rĩu tũkĩhinga wĩra rĩu nĩ kwanjia rĩu gũteceka ngĩona kenjoke na gũkũ huruma kana gũkũ rungarunga kwa njenga thiĩ kwĩna andũ aitũ tũikare kũu mũtumia ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ he mũndũ ũrenda mũndũ wa kũruga cabaci thoko ya mahiga hĩndĩ ĩyo ndĩrakũra 2003 kĩmwani thoko ya mahiga itakĩũĩ kũrĩa ĩrĩ by the way rĩu thoko ya mahiga ĩ 44 andũ maugaga 45 tondũ ĩkuhĩrĩirie roundabout no kuma super highway gũthiĩ nginya Kamĩtĩ road ĩyo nĩ 44 ũguo niĩ ndĩ MC wa 45 na thoko ĩyo ĩ 44 ward tondũ ĩtagwo 45 tondũ no ĩkuhĩrĩirie bara niĩ ngĩmwĩra ndirĩ ndaigua thoko ya mahiga akĩnjĩra thiĩ gũka rũciũ ngũtware ndathire hau hakuhĩ mweri mũgima akĩnjĩra ndirĩ na mũndũ wa gũtigĩra bureau aendaga simu ya jamii ndirĩ mũndũ wa gũtiga haha mũthenya ũmwe ũguo ngathiĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ tondũ nĩndagire wĩra biũ rĩ ndio na karatathi ka ngirini rĩu nĩ ndĩa pre-grade ndauma karatathi ka black rĩu ndakua nguo na karatathi ka ngirini karĩ ga kĩng'ori mũndũ ndeciria gũthiĩ na gũkũ mũkuru kwa njenga kwĩ kanda twathoma na wetagwo Michael na nĩkuo ĩkoragwo nĩkuo ĩranjĩta akĩnjĩra mũthuri wakwa tondũ egũkũreke nĩ mũtigaga gũtware thoko ya mahiga kwĩ mũndũ ũrenda mũndũ wa kũmũrugĩra cabaci niĩ ngĩingĩria thoko ya mahiga 203 ndaingĩra nĩguo ndakorire mũtumia wetagwo Mama Frida
hau mukawa-ini akijua unajua kupika chapo, ngimwira kabisa upike nione. Ndaruga ni ndia kiruga asike unura sabasi ya riu ndaruga gikena muno ngiheo wira for the first time kuruta wira ndiraingira thinacara ngaumira thaa 2 ndirona uguo ndonire uyu ni Ngai woka toni ura muka ndokagira thaa 10 wira koma thaa 6 ugu hakoma like 2-3 hours riu ndona wira wa thoko to thoko ni hingagwo thaa 2 cia utuku no nginya tuinoke rucini uraingira thinacara riu thoko ni ndendia irio thoko ni ndaruta wira mukawa ndeo ha gacuka uguo ngamarugira kuu ngacoka ngathi deliver deliver kuu thoko andu makona mundu na kio makanja riu we ukwenda wirute gutuma mbeca icio heagwo hau ri makanja uri hagwo atia kamera yu uri haria ndihagwo igana icio ni 3,000 koguo makanja ukwenda wirute gutuma tondu ngikira baya citeno itambaya ri ni ciringi 100 wikira igire macio ni magana meri ngamenya ndingĩhota kũruta gũtuma tondũ ndikaire na rĩu ndĩreruta gũtuma njikarage kũ na ndĩage kĩhĩndĩ ĩyo ndĩreruta koguo nĩtwagĩire na good kĩrĩa uhusiano mwega na andũ a thoko rĩu ndathiaga ngatwarĩra mũndũ irio akiuga arĩkie ngĩthi kuoya thani rĩ ngakinya macini hanini hau ndarutirwo nĩ andũ aingĩ no ndiarĩhirio rĩu niĩ gĩkorwo nĩmenyire gũtuma he mũtumia wetagwo wa Ngeci wanyina wa Ngeci ũcio nĩ wandeithirie mũno akorwo store 11 hake ndetumagĩra mũno rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ thiĩte kwendia irio to nguĩte irio nyingĩ na tirerĩ ngĩteretha ngĩgwa no nĩndenyitĩrĩire no thani ya ngima tu yagũire ndacoka he mũndũ ũcio ndamwenda ndateretha ndagwa no nĩndahota kũ save thani no ya ngima tu yagwa rĩ handũ ambe ahe ngima ndwaire customer akĩamba kũnyandĩka ibuku-inĩ ngima ĩyo nĩgetha ndĩhe ngĩigua ngoro yakwa ĩ thĩ mũno rĩu nderatakwo ũguo rĩ makĩnjĩra tigana na wĩra ũcio ũka tũkũrute gũtuma ngĩmera ndingĩhota kenjikarange haha twarangie niĩ menye ũrĩa ingĩteithĩka ndiagikaire hau dakika ta 10 reke ngoro nĩ mũndũ ũci unafanya nini hapa hata usikuje kazi tena nimekufuta nĩgũteretha ngĩbutwo wĩra niĩ ngĩbutwo wĩra ngiuga rĩu gũgĩka atĩa ngĩanjia gũkaga thoko kwĩrutaga gũtuma muthenya ũmwe akiuga hũrwo nĩ soja ndikaingĩre thoko niĩ thiĩte thoko soja ahũrire iboko nyahunyũ etagwo mbuvi arĩ soja wa thoko ngĩũra rĩu ndokaga thoko ndĩhithĩte ngaingĩra mũtumia ũrĩa mwetagwo Sarume rĩ agĩkorwo anjikaire macini yake andĩkĩte mũirĩtu wetagwo Heleni store number ES2 ngĩthiĩ kũruta ihũa rĩgũtumagwo nĩ Heleni rĩ Sarume aingĩra gĩciani nĩ ndatuma akĩnjia mwangi nĩ watuma rĩu ngĩmwĩra yeni andũ agĩtuma wega mũno we nĩwe ngwandĩka aya ngĩrata ithe rĩu ngĩandĩkwo gũtuma akĩnjĩra rĩu Januari rĩ tondũ kwarĩ December ya 2003 Januari rĩ ũgoka kwandĩke arĩ we nĩ wandĩkwandĩka airĩtu rĩngĩ nĩ mangiĩte mũno niĩ ngĩoka Januari ngĩandĩkwo tu ũba gũtuma itambaya kĩanjia gũtuma ngatuma ngathũkia rĩu ndiakĩũĩ wega ngambũrithio ngatuma ngambũrithio rĩu niĩ ngĩanjia gũtuma itambaya haiya andũ makĩnjia kuona mwanake watuma itambaya warĩ ũndũ mũgeni rĩu ciatumwo nĩ airĩtu na atumia rĩu mokaga tethi wone mwanake watuma itambaya rĩu nginya kareherwo tũwĩra tũingĩ nginya mũtumia ũngĩ mwĩra atĩrĩrĩ ndĩkũrutagĩra waku ndona bisi waka nĩ ciakwa akĩnjia atirĩ na thĩna akĩona ngĩkorwo ndĩraheo wĩra mũingĩ kwĩ wake rĩu nginya gĩkinya handũ rĩu akĩnjĩra rĩu we tigana na wĩra wakwa wambe umĩre niĩ akĩnũgamia rĩu niĩ ndacokire gĩcagi tondũ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ rĩu ndirĩ kũndũ ngĩikara ndirĩ na nyũmba ndakomaga kĩrabu o kĩrĩa tondũ nyũmba nĩ akĩrema kũrĩhĩka wacoka rĩu kũrĩa kwanyu ndũra ngĩra mami rĩu niĩ Nairobi rĩ ndona nĩ gũkuĩra kũu mami nĩokaga kanjerera rĩrĩa ndendagia irio kũrĩa thoko ya mahiga kahe 50 kahe 100 rĩu ngĩma niĩ Nairobi nĩ yarema kethiĩ njũrie wĩra kũrĩa wa kũrĩma gĩthiĩ ngĩũria kũndũ gwetagwo gwa kũrĩma kũu na kũu mbere wa Bishop Wanta Gĩtonga rĩ na hau tondũ nĩ wana hau gwitũ ngĩũria wĩra na kũu wa kũrĩma ngĩthiĩ thikũ 3 mũthenya ũmwe ngĩra mami atĩrĩ na wĩra niĩ ndĩramenyete gũtuma ndĩ na kothi ngĩnjĩra atĩ kothi werutĩire kũ kaĩ kũu thoko ndĩramenyete gũtuma rĩu niĩ njũĩ gũtuma itambaya no rĩu niĩ ndenda kũmenya nĩ mbeca cia macini kĩnjia kaĩ macini yumaga atĩa ngĩmwĩra macini nĩ 15,000 akĩnjũria ingĩkũhe rĩ no ũnjokerie kaĩ ngĩrigwo kaĩ family ahanaga atĩa arute kũ ngĩmwĩra atĩ ũhe 15,000 ndigũgũcokeria mweri ũmwe akĩnjĩra wĩna maĩ ndĩ nacio bengi haha ndĩgũthiĩ kuoya kwa WF ĩno ya atumia Kenya Women ngĩmwĩra tũthiĩ ũmũthĩ haiya kwarĩ kĩndũ thaa 3 tũkiuma tũkathĩka haiya akĩheo 15,000 akĩhe ciothe
niĩ ndietĩkagia ndoera ngari Thika ndarũgamire Nairobi kwa Mũhĩndĩ ngĩgũra kamacini ka Janome ngĩthiĩ ngĩanjia gũtuma nako rĩu na tondũ ndiarĩ na store ya gũtuma rĩ ngĩra mũtumia ũngĩ rĩu we reke ndona macini ĩ ndumĩre haha o kũu ndandĩkĩtwo tondũ nĩ warũgamirie store ĩyo ndumĩre haha nĩ ndĩrĩrĩhaga akĩnjĩra tondũ nĩ njũĩ wĩna kĩo rĩ mweri ũyũ ndũkarĩha ũkarĩha mweri ũyũ rĩu niĩ 15,000 ndagũrire macini 10,000 ngĩgũra metha 1,000 ngĩtigwo na 4,000 ngĩthiĩ kanyũmba rĩu karĩa ndahingĩirwo cũcũ ngĩmũhe 2,000 ngĩmwĩra ndana rĩu nginya macini ndĩhotaga kũrĩha hingũrĩra rĩu ngĩanjia kũrĩha o kahora thirĩ rĩu niĩ ngĩanjia gũtuma Gĩthũrai 45 ngĩanjia gũtuma kũu thoko ya Mahiga rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrambia gũtuma rĩ he mũirĩtu nyandĩkĩtwo rĩ ona ngĩambũrithio indo rĩ akanjiguĩra akandeithia kwambũra akanyambũrithia rĩu tũkanjia gũkorora noguo na maitho we ũguo o ta ũyũ ũrerĩrithia nĩguo merĩrithagia tondũ mũthoni wa digital mũirĩtu ũcio etagwo Jacqueline Wambui na mũthuri nĩwe mũtumia wakwa ona kũkũiguĩra tha na kũnjiguĩra tha rĩu tondũ we arĩ na macini yake na nĩ kwandĩkwo rĩu ngĩona mũndũ wanyendire ndĩmwandĩke rĩ nawe nĩ yandĩkĩte no nĩ mũndũ mwega ũcio nĩ mũndũ mwega rĩu ũguo rĩu nĩ ngĩanjia mũtũrĩre wakwa gũtuma no kĩanjia gũtuma rĩu kĩanjia gũtuma kĩanjia kũreherwo nda mũno rĩu ngĩona tondũ nĩ mwanake tu ndĩratuma thĩinĩ wa Gĩthũrai rĩ na nyanjie kuonia andũ angĩ ngĩta Mũcioka nĩ ũmwe nĩ mũcambĩki wa Kameme mũno Mũcioka nĩ anjĩra ngũgeithie na andũ angĩ mwanake anjie kuoya andũ kangonie gũtuma ngonia andũ gũtuma no rĩu challenge yarĩ rĩrĩ nĩ ndĩrenda magũre macini ciao matige gũtinda makĩandĩkwo no mũndũ ndarĩ na account tondũ ndarĩ na kĩbandĩ ngĩthiĩ kwa ibandĩ kũmenya ũrĩa kĩbandĩ mũndũ oyaga rĩu ngĩanjia kũmateithia kuoya ibandĩ gwakinya andũ makĩigua kuga ũngĩenda kĩbandĩ thiĩ thoko ya Mahiga wethe Mwangi gatagatha-inĩ ĩyo rĩ nĩ kwanjia gũtuĩka atĩrĩrĩ Mwangi rĩ nĩ aroneka no atongorie thoko nĩyo ndĩ kamwana kanini rĩu ngarigwo aya marauga atĩa Mwangi no atongorie thoko ũguo na nĩ arageithio nginya gwa Kameme arĩa marĩ kuo tũkĩmoera mathĩgĩ rĩu kaĩ nĩ tũkĩanjia ngĩthurwo kũu thoko-ĩ timu ũguo tũgĩthurwo twĩ timu ũguo Mwangi na Irimũ Atoni tũkĩanjia gũtongoria thoko wakinya hĩndĩ ya gĩthurano andũ makoiga acio nĩ mathiĩ na mbere tondũ nani ndarĩ na passion ya ũtongoria ndirikanaga thoko yarĩ njũru mũno tũkĩingĩra tũkĩmĩthondeka ĩkĩanjia gũthiĩ 24 hours ukiuga mũndũ akorwo nĩ wa thoko no arute wĩra nginya mathaa 24 can you imagine rĩu andũ magĩtiga kũingatwo tene andũ mahingagĩrwo thoko andũ a thoko arĩa marokire thikũ ici matiũĩ tene thaa igĩrĩ ciakinya ũtaumĩte ũkahingĩrwo kũu thĩinĩ ũgatinda ũgĩthaithana nginya atumia magĩrwo nĩ athuri a thoko rĩu tũgĩcenjia okorwo nĩ cioro niyo ndambire kũruta mbia ciakwa tondũ kĩoro gĩikũrũkagĩra kũu parking ngĩruta mbia ciakwa tũgĩthondeka manhole rĩu andũ nĩ monire ũtongoria mwega na ũtongoria ũcenjetie atĩ na gwakinya nĩ gũthura andũ mauga acio mathiĩ na mbere acio mathiĩ na mbere kũu thoko rĩu gatagatĩ-inĩ ya gũtĩ chairman wa thoko rĩu andũ marena wenda kĩbandĩ thiĩ kwa Mwangi chairman wa thoko andũ makĩanjia gũka rĩu mũndũ wao akanjĩra niĩ ndĩrenda kĩbandĩ niĩ ndĩrenda ũndeithie mwana wakwa agĩe uniform ikamũhũra uniform kũu kũrĩ andũ haiya andũ makenja kũhunjia kũu he mũndũ ũteithagia andũ thoko ũkĩoka akanjĩra niĩ mwana wakwa no anyingĩire cukuru nĩndĩretio bathi certificate ningĩ nĩ gũthiĩ kũhanga bathi kũrĩa ũmenye ũrĩa cionekaga hau nĩho ndambĩrĩirie ũtungata wa gũteithia aikari a Gĩthũrai rĩu gwĩkora nĩndĩramateithia kuoya birth certificate ibandĩ mũno NHIF cimwana cia kũnyua kũu street magoka hau hakwa marĩa rĩu ũguo na hĩndĩ ĩmwe nĩ mokaga rĩu store tondũ nĩ gũcĩa twaciaga ũgakora rĩu nginya twaciana me uncomfortable twagũkire mĩrebi kĩ nĩguo ndaheirwo chance ya gũthondeka ka space handũ temporary ga store kanini ũguo gũteithagia andũ kwa wabici hĩndĩ ya Kidero na ngĩingĩra hau ngĩhingũra ka wabici ngĩanjia gũteithia andũ rĩu andũ makĩanjia kuga ũyũ no arũgame no atuĩke MCA nĩkĩ maroiga kĩmera niĩ ndingĩtuĩka MCA tondũ ndirĩ mũthomu ndirĩ mũthomu na njigua MCA nĩ mbia niĩ ndirĩ na mbia na nĩwona nginya itambaya ndirahota gwĩkĩra mahũa no nĩ tondũ wa commitment ya mũingĩ na gũteithia andũ rĩ kĩanjia kuona haiya kana we njoke cukuru niĩ 2014 ngĩregister kĩgeranio kĩa andũ agima thoma mĩaka ĩrĩ ngĩregister 2014 tondũ rĩu 2013 he mũndũ asapotire mũno rĩu andũ nĩmanjĩraga ũcio asapotire rĩ korwo nĩ ũrarũgama nĩwe mwega rĩu niĩ 2014 rĩ ũgĩthiĩ ũkĩregister ngumbarũ ya andũ agima harĩa Mwĩki primary Mwĩki madam ta Felicia na nyamũ ĩrĩa nĩthiaga na mbere hau Mwĩki ũngĩenda gũthoma 8 kana form 4 thi Mwĩki primary ũrĩa deputy ta Felicia nĩgũgũteithia
register ngianjia guthoma haya ngikakigeranio haya no riu ndirathoma ndirathara ciana ciakwa ndirathomithia ciakwa ndiratuma riu urahetũka wega no we nĩ wathoma no wamenya kwandĩka certificate of tuanga no njega ndau haya ndikagia tondu indeguo ndaigua andu ngio certificate riu niyo ndekire kigeranio kia Matiang'i no na Matiang'i ria mbere niguo ndekire form 4 ngigia D njega muno D very right D ndungu muno D igana Saint Bernard guia ndungu cietagwo Saint Bernard na reke ngwire niä ndanyita certificate ndajie kuona kinya passion ya guthoma riu ndi cukuru ndirathoma kidogo kidogo ata wanyitire D njega muno ndungu wega pi njega we icoki riu no igwa riu andu macha kuwa mwangi haya nganja siasa nganja campaign riu nä ngå rå gama å guo 2017 kinya ngä rå gama a Jubilee ngä gå thithio ai namba ithatå ngä thiä independent gä ko ithatå ngiuga nä sawa no rä u ciacoka ingä ra å tungata wa andå gå teithia andå ndiatigire acio niä ndakå hä tå ka ngä thiä na mbere na gå teithia andå a gä thå rai kå maingä ria ciana cukuru kwaria na arimå headmaster gä thå rai primary very good person nä mandeithä tie må no kå mahoera uniform kå rä andå a kamani ngigä ya njagä kå u gä thå rai ngä teithia ciana må no na kå moera mbathi rä u andå magä kena rä u kinya 2022 niä ona ndirarä kinya rä 10 ya kå rå gama ya campaign niä nä andå marandeithĩria ciringi 10 ndwarĩ nacio ndiarĩ atä rä må ndå na mbia cia campaign niä ndiarĩ tondũ tũgĩũka gĩthũra ũratũrehagĩra cai na ngirathi Parklands 1 rĩ mheshimiwa Parklands aja kũgeithia Parklands 1 nĩ taci rĩ niä akä njamba cia hå thä na campaign kamaka no nä arä kä nyå thi nä enjanaga hatä a Krishna nä enjanaga harä a Krishna Plaza nä enjanaga West rä u mena Alan rä wanda ndora rä na å rä a kä ogora rä makiaria maå ndå makiuga mbeca cia mahå thä ire ngamaka rä tondå ndatuä ka MCA andå manyenda å guo mathura å guo na wahätå ka ndatuä ka MCA wa gä thå rai na ngiuga nä Ngai no thä-inä wa må tå rä re niä ngerete nä ndathomire maå ndå maingä må no ona ngä oithä ria atumia mbathi nä ndamera må ndå wakå njenda kå ruta rä twa rä a baba wa mwana mbathi-inä kamå raca ithe wa mwana nä na kä rathimo kä a mwana waku tondå niä baba onekire å guo akire nä acokire kinya handå akĩona nä ahä tirie day 8 nä okire kuoyetha mami kä mwä ra Mwangi arä kia cukuru nä ngamå thomithia koguo rä u nä twamenyete rä u baba nä mwega nginya niä ndamå tuire my first born tha ici form 3 ndä må tuä te baba tondå nä we baba nä må ciari rä u nä ndathomire maå ndå maingä må no na moritå maingä må no nä kä ndä passionate na gä thomo nga make sure ciana nä cirathoma no korwo ndigä kä hota ciothe nga make sure ndigwo documents må ndå aragiä ka nä cio nginya ndä MC office ä rä a ndateithagia andå na ibare na mbathi ndiahingire nä getha må ndå aragiä ka tondå nä njå gå kå nayo Kenya nä ya maå ndå maingä oka hau tå kamå teithia tå kamå he mataro må ndå enda gå cenjia ngamwana marä ta ngamwä ati wega må ndå enda gå cenjia ithe å guo na rä u tha ici nä ndäratungatä ra andå a gä thå rai thurä na kä ama kä a UDA thä-inä wa Nairobi County na rä u wä mheshimiwa Mwangi wa thoko Kawaithä ra by the grace of God na Waithä ra nä arutä wä ra mwega må no ithuä tå raheirwo mbia cia kå gå ra ngari na MCA nä må kä hea å guo we no gå re ngari na mamu wanyu aikara nyå mba ya ndoro na nä ya gå kombora nä mwakä re nä ndathiä ndamba kå må rä aka må gå nda uguo njoke nä mwakä re tondå må tumia å cio nä ateithä tie må no nä maå ndå marä a mangä ona ngä rutagä ra andå a gä thå rai wä ra nä ngå make sure må tumia å cio nä akena nä harä a kå rutä nä harä a ndutä te ndika nä å ndå ngumä te nja baba warä oho baba rä rä nä augä te nä egå thomithia ndarä kia 8 no rä u ndä rä a 8 io rä u ngä ka kä geranio rä nä guo hakuire kä huru kä oro rä u ndiarirwo irathimo ciake å rä o nacio irathimo nacio no nä guo nä ambä tie gwä coka wega guo no rä u kå rä a må gå nda å rä a wa Embu rä kå u tå tirä twacoka tondå nä ahikirie må tumia å ngä na mami nä atonirie tå tigathiä kå rå ä ra tä ri ithuä tå tikorwo na haro cia tä ri tå tigane na horo rä u harä a ndå ra rä kanyå mba ka ndåra gå kombora rä noho mami ona må thä arä no nä tondå wa grace ya Ngai nä njå nä gå bangabanga guo cinema nyitä re hau tondå nä njå no kwenda kå geithia team Canjamũka geithia nä nyingä na nä kutoka mbali wewe umetoka hiyo sasa ni ile inaitwa ile hasura ya ukweli sio hii hasura inaitwa hasura GMO harä a makia må no nä kå nyita ndia ndongomothi
no na nyitete guori ona kwe me alliance na maraikara runda na kireresho na marainukia yo wewe umepitia. Mimi nimepitia laisi tonde ka diploma re tonde ndenda kwa advance githomo tonde wa na vision ukuhetoka muno ona bunge ni giro kama kwa githomo karingithia andu makoria which university wa you itira haude biru thaa mugwanja tigaretie ndagika 15 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Kuri we murutwo urarikirie form 4 mwandiki umwe wa mabuku oigire ati start where you are, use what you have, do what you can. Arutwo aingĩ manoya ihinda gwĩciria ũhoro wa grade iria manyitire form 4 no matire ũndũ mũnene mangĩka kũgarũra grade ĩyo. Gũkũ NIBS Technical College uri na mweke gũthingata kĩroto gĩaku kothi-inĩ ta business management, hotel and catering courses, engineering courses, journalism and mass media, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ NIBS Technical College nĩ brand ĩrĩ na legacy ya kuproduce highly competent and disciplined graduates. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campuses citũ ciothe kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Alright, unaweza ukatatua 33 nĩ ngatho njorua itu yako thĩinĩ wa tũtwarithia wega mũno makĩria na no wega gũgĩkwĩra atĩ o thutha wa nuthu itha wĩna mweke wa kũhotana tatua 33 every half an hour. No ũrĩa ũreka ũrathi thĩinĩ wa thimũ yaku ũgathiĩ business number 150 account ugekira namba ciaku ithatu cia munyoko kanyitithania na kameme ikira kuma ciringi 30 wina mweke wa kuhotana 9,000 Kenya shillings. Peters Technical College itogoretie hari